Wika huko ndio kuiguru. Kutoyo mwisho kuigana na ukera meja bantu. Wakora kama kuyagia. Wakora bagini no kutokagia umine. Ngai mwene hinya wothe. We gorocia wothe ni kule kule. Na momeria wao mothe niwe. Ndio utire maundu mahitho toy. Theria mecia magoro citu. Na ruwa gwetoro wa kumbuthini wacio. Nigetha tukwenda gikuna na tugoca gitura kia muno turatogure gwika ni undu wa Kristo mwathani witu. Amen. Kuthoma mwathani wo mugacokia Ngai niambie moro maya tugatiri nini ni mwathani Ngai waku ndukanagie na ngai ingi tiganie ndukanethondeke mwena mwacirie kana mwena waku wothe gikura iguru kana waku giguku thi kana wakindu kimaini mwana memuro wathi tukadashina mereka na ucihoe nigukorwo ni Jehova Ngai waku ni Ngai we muyu gakinya cina wakanu ma maithe nginya rucero rwa gatatu na rwa kana rwa mathuire na Ngai ira ndungiri na ngiri ndara manyithite na makaigua mathani makwa mwathani tuigerera na utume korosukene kuibari athanire kana gwetetera Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakauga ati mundu ehitie uria ugwetaga ritwa riake na itheru mwathani tuigerera na utume korosukene kuibari ikanaga muthenya wa thabatũ wa murage utagaira mithenya itandatu ugeka maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja ni thabatũ ya Jehova Ngai waku muthenya ucio ndukanarutĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũrũme kana ya mũtumũka kana ũhiũ waku kana mwene gwaku mũciĩ nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria inene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya itandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja ni undu ucio Jehova akĩratha mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra tĩa thoguo na maitũguo nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra gwĩtũ nĩ Jehova Ngai waku ndũkanũragane ndũkanatharanie ndũkanaiye karegere mundu ũngĩkĩgenyo kana cukire nyũmba ya mũndũ ũngĩ kana cukire mũka wa mũndũ ũngĩ kana ũcukire ndungata yake ya mũndũrũme kana ya mũrũmuka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe twĩ hamwe mwathani tũiguĩre tha ihoya rĩa ũmũthĩ rĩkuoneka karatathi namba 50 na karatathi namba 56 page 56 muthenya wa kiumia wa mũgwanja thutha wa mũtatũ Ngai wa hinya wothe na ũhotera gwĩka maũndũ mothe nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũmaheani gwatania kĩendo kĩa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra na ũtũrehe na ũtugi waku ũtwarage na ũtugi waku ona ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Gũthomerwo ithomo rĩa Baraka. Kwĩna maũndũ maingĩ ma kũmwĩra mehinya magĩtaũrwo kuona atĩ nĩ mũtuĩkĩte aritũ ũkĩigua na nĩ ũndũ rĩ ona mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka arutani rĩu nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa mũikarangĩte mũbatairio rĩngĩ nĩ mũndũ wa kũrutaga morutani marĩa mahũthũ marĩa mambagĩrĩrio kũrutanwo mohoro ma Ngai mũgagĩkorwo mũrĩ andũ mabataire nĩ kũheo o iria no ti irio nyũmũ nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũnyuaga
mahũthĩire ũhoro ũrĩa wa ũthingu amu no ũkenge no rĩrĩ iria nyũmũ no irio iria nyũmũ nĩ cia andũ arĩa agima o arĩa mahũthĩire gũkũũrana wega na ũũru nĩ ũndũ wa ũrĩa monire ihinda rĩa kwĩmenyerera gwĩka ũguo. Icio nĩcio cigũcemania. Ũkũrũgama tũine rwĩmbo mũkĩmenyana na Jesũ. Ndwara Ozi mũkĩmenyana na Jesũ. Odo oge washibia awa no
mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. O ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo ndĩmwendete inyuĩ. Ikaragai o na wendo wakwa, mwatũũra mũmenyereire maathani makwa, mũgũikara o na wendo wakwa. O ta ũrĩa niĩ ndũire menyagĩrĩra maathani ma Awa, ngaikara o na wendo wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩakwa, atĩ mwendane inyuĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Gũtirĩ mũndũ wĩna wendani mũnene kũrĩ ũyũ, atĩ mũndũ arute muoyo wake nĩ ũndũ wa arata ake. Inyuĩ mũrĩ arata akwa, mweka maũndũ marĩa ndĩmwathaga. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata, tondũ ndungata ndĩmenyaga ũrĩa mũmĩathi egwĩka. Inyuĩ ndĩmũtuĩte arata nĩgũkorwo inyuĩ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte harĩ Awa. Ti inyuĩ mwathurire niĩ, nĩ niĩ ndamũthurire inyuĩ, ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro, namo maciaro manyu matũũre, nĩguo ũndũ o wothe mũkahoya Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa akamũhe. Ndiramwatha ũguo nĩgetha mwendanage. Injili no yathi na mbere. Tũrũgamĩte tuge kĩwani kĩa Psalm 83, nĩgĩtĩkĩtie Ngai Mũnene mwene hinya wothe, mũtwe na thĩ, indo ciothe cionekana ikonekaga, gĩtĩkia Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai wa mũmwe, wacokeire mbere ya mĩena mĩingĩ, Ngai umĩte Ngai ũthirĩte ũtheri, Baba umĩte Mama, kombombirwo, ningĩ mũthemba wa kanitha nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũraikũrũkire atĩ mũndũ witũ wa andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, na ũgwanja wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, ti ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkwo, akĩribota kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, naguo ũthamaki wake ndũgathira, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩrĩre kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ, na ũrĩa waria na kiugo twa anabii, na agetĩkia kanitha ũmwe wa Katolika, na nĩguo ũmwe wa atũmwo, na agetĩkia kũrĩ na ningĩ nĩtũikie kũrĩũka kwa arĩa akuũ, na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Araithĩ, tũmagai Ngai wanyu mbere ya andũ othe, nĩguo mũrege mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Regai kũigĩrwo ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo irĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga, na kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya. No mũigagĩrĩre ũtonga igũrũ, kũrĩa indo itarĩagwo tũnyamũ ta mũthũa na itarotaga, na kũrĩa gũtarĩ ici matũrĩkagia makaiya. Bwana Yesu asifiwe. Ngai mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩtũkũgĩa na mweke wa kũrũgama twĩte praise and worship, na tũtongorie tukiuga na kũigua ũrugarĩ, tũgerie kũingata haya wenu na tũgĩe na mweke wa gwĩtwara kwĩ Ngai mbere na mahoya. Kwa hivyo basi praise and worship, tujeni hapa ili mtusaidie kufanya hivyo wakati huu. Praise God. Amen. Nĩtũkũgũca Ngai nĩ tondũ nĩagĩrĩire kũgocwo. Haya, tupige makofi. Gĩtiga kuuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya kũrĩ. Nĩndũcokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega kũragwo ũguo. Na nĩ ndũre ngĩcokagia ngatho
Nadai wasora huko, nadai
Thank you kwa kipindi hicho ambacho tumekuwa nacho. Leo maita maamini ya kanige na kugena mweke wa aliamini na kishiriki ya wiki 10 magena mweke wa wiki kogo tukiwa kama hamwe tuine Yesu
Mama, mwathani tugucokeria ngatho muno tondũ wa wega waku mũingĩ na ũtugi waku ũrĩa Ngai ũtũhete, na makĩria gĩkeno ona gĩa ũtungata ũrĩa kwĩna heho nene, na makĩria ndungata ciaku arĩa wehire, na rĩu mwathani arĩa mahoka kũrũgama na mareka gĩcunjĩ gĩa ikũmi haha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tondũ wa gwathĩka kiugo gĩaku tũrĩa mwathani kiugĩte. Rĩu mwathani woya andũ acio aku maririkane wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku, nĩgetha matikananyihĩrwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mwathani. Kiugo gĩaku kiugĩte atĩ ũrĩcemanagia na mabataro mao, na nĩ ũkũmagitĩra kũrĩ ndwari ona magerio marĩa mangĩmonuhaga andũ aku, nĩgetha matikananyihĩrwo kana matingĩarĩrwo marĩ ũtungata-inĩ waku mwathani. Na tondũ andũ aya nĩ akũrĩ ndungata ciaku mwathani, gĩtĩkĩre kuigua mahoya mao na mathaithana mao, na ũthiĩ na mbere na kũmaramia na kũmatungatĩra mũndũ o rita rĩake mwathani. Reke wega waku na wega yaku ikare igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na mawĩra marĩa mahete, nĩgetha maũndũ marĩa maigĩrĩra moko mao magatherema. Rĩu kĩmoe moko-inĩ maku nĩgetha ũgomane na mabataro mao na ũmatungate. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndungata cia Ngai twarathime nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Basi asanteni. Nĩ hau twakinya rĩu tũrathiĩ kũigua kiugo kĩa mwathani, na nĩguo tũgũgĩka tuine rwĩmbo rũrĩa rũheanĩtwo hau mbuku ya Ngai nĩ theru. Ngai tũkĩrũgamĩrĩrwo rwĩmbo. Tukĩigua kiugo gĩaku kĩrĩa kiumĩte ibuku-inĩ rĩaku na mataro marĩa ũtũheaga, ũkĩenda hingo ciothe tũkũre na tũgimare, tũhanane na ũrĩa mwathani wendaga. Kĩgucie ngoro citũ na kũrĩ we, ona rĩu kwĩna heho nene mwathani, wĩtĩkĩre tũigue mũgambo waku. Ona tũgĩcoka gũthiĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro theru mwathani, tume ngoro citũ ihonetio nĩ we na ciĩkĩrĩtwo hinya nĩ we. Gĩtũikarie na ũtũrathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Basi tuketi. Nikuya mwenye nĩgetha ndĩmwĩre karibuni sana
thĩinĩ wa service itũ ya Gĩkũyũ, to Ngai nĩ atũrehire nĩgetha tũke tũgomane na tũhote kũigua mũgambo wake mũthenya wa ũmũthĩ, koguo tũinĩte nyĩmbo na tũgĩcoka kũigua kiugo kĩa Mwathani na tũcoke ningĩ tũgĩe na mweke ũcio wa gũthiĩ thĩinĩ wa Holy Communion. Koguo nĩ kwenda gũkĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Inyuĩ Mwathani arahũrire na mwendithia gũka nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũkĩrĩ na heho oro nene ma no tũrakĩhoka Mwathani atĩ nĩ gũthiĩ agĩtũhotanagĩra ona kũrĩ heho ĩno ĩtigĩtio matukũ ningĩ mangĩ ĩgĩthire. Koguo tũkĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani na tũhote gũgĩkĩra nguo cina ũrugarĩ so that we will be able to cope up with this cold thĩinĩ wa season ĩno tũkĩrĩ nayo. Koguo mũigwe tũgũgoca Ngai mũno tondũ nĩ tũĩ atĩ harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, nake Ngai nĩ akoragwo hamwe nao, na nĩ tũĩ atĩ Mwathani hamwe na ithuĩ na no ĩgũtwarĩria na nĩ gũtwĩkĩra hinya. Ngũgĩcokeria Selna Matu ngatho arĩa matongoretie mũthenya wa Kiumia na tũkĩgĩa na mweke ũcio wa gũgĩtongorio nĩ Sel, nĩ tũkenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũhoro ũcio. Rĩu nĩ ngũgatha Mwathani nĩ ũndũ nĩ mwega, nĩ anjikarĩtie na akamenyerera ona rĩu tondũ nĩwe Mwathani na mũhonokia na mũmenyereri, na akoretwo arĩ we rĩũrĩro rĩakwa. He has been my refuge, tondũ nĩ akoretwo akĩrĩ rĩũrĩro rĩakwa na kũmwĩra njĩkĩre hinya na ndũgamie wega, na ngakĩona atĩ Mwathani no mwega tondũ gatagatĩ ka mĩikũrũko na mĩambato no agĩkoretwo arĩ Mwathani na mũrĩithi wakwa, o ũrĩa akoretwo arĩ Mwathani na mũrĩithi wanyu na agatuĩka wa kũmũmĩrĩria. Nĩ tũkwenda gũthiĩ na kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa Mwathani ekwenda gũtwarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa mathomo marĩa twathoma, na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani arenda kwaria na ithuĩ ũhoro wa kũgimara ta akristiano, na gĩthũngũ tũramĩta Christian maturity, tũkamĩta gũkũra thĩinĩ wa ta mũkristiano na kwĩhanda wega ta mũkristiano. Na ngwĩciria twaigua kiugo kĩu twaigua atĩ Christian maturity kana kũgimara ta mũkristiano, rĩmwe ndiũĩ meciria maku nĩkĩ gĩgũka ho thĩinĩ waigua tũkiuga ũhoro wa gũkũra ta mũkristiano. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũgũka meciria-inĩ maku, rĩngĩ wĩyũrie nĩkĩ Mwathani enda gũtwarĩria ũhoro-inĩ wa gũkũra ta mũkristiano na mũtũrĩre ũrĩa Mwathani endaga tũkorwo naguo. Na ndiũĩ ũrataũkwo atĩa ũhoro-inĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aratwarĩria ũhoro ũcio wa gũkũra ta mũkristiano. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũra thĩinĩ wa kũmenya Ngai-rĩ, nĩ atĩa Ngai endaga tũmenye kana tũtaũkwo hĩndĩ ĩrĩa twakũra ũhoro-inĩ wa kũmenya Ngai? Nĩ atĩa Ngai endaga tũtaũkwo kana tũmenye hĩndĩ ĩrĩa twakũra thĩinĩ wa kũmenyana na Ngai? He ciugo ingĩ ci thĩinĩ wa Akorintho wa mbere na mũrango ũcio wa 13 na mũhari wa 11 irauga atĩrĩrĩ, onokorwo na Bible ĩkũra gũgĩũka, when I was a child, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwana, I talked like a child, ndaragia ta mwana. I thought like a child, ndeciragia ta mwana. I reasoned like a child, ona ndataũkagwo nĩ maũndũ ta mwana. When I became a man, ndagĩtuĩka mũndũ mũgima-rĩ, ngĩiga maũndũ ma wana thĩ. Hĩndĩ twakĩrwo wa gũkũra-rĩ, twakiuga ciugo ici tuga atĩ hĩndĩ ndarĩ ta mwana-rĩ, ndeciragia ta mwana, ona ndataũkagwo nĩ maũndũ ta mwana, no ndatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, ngĩiga maũndũ ma wana thĩ. Nĩ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango ũcio wa kerĩ na mweri wa 52 iria itũraga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩkũra akĩũhĩgaga akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ,
nake Jesu agĩkũra. Na ũcio wothe ũtuonagia atĩrĩrĩ, Jesu akorire mĩena-inĩ yothe, ndakũrire o mwena ũmwe, tondũ kwĩ mũndũ eragwo ũyũ ũrĩa Ngai nĩatigĩtie ndahĩte biũ. Ĩĩ nĩguo njugaga rĩmwe andũ makĩrana, mũndũ ũcio kata atarĩ mũndũ mũgima, kĩndũ gĩkuonekana gĩtiĩkĩarĩte. No Jesu ciugo ikauga atĩrĩrĩ, agĩkũra physically, mwĩrĩ ũyũ witũ nĩwendaga kũrĩa irio njega, na mahinda maya tũrĩ tũrĩe ndũma na ngwacĩ, nĩgetha tũgĩe na mĩĩrĩ ĩna hinya. Na ũhoro ũcio ũngĩ naguo meciria, mentally, kwĩ andũ marathiĩ makorwo mũno nĩ meciria, ũkaigua nĩmanjia gũtukanĩrwo. Ũhoro-inĩ wa kũiga meciria ma mũndũ me magima, nĩgetha ũikare mentally you are sound thĩinĩ wa mwĩcirĩrie waku, emotionally ona maũndũ-inĩ ma wĩigwi waku. Na Jesu tũkerwo ona socially, kwĩ andũ socially moĩ kwaranĩria na andũ mũno, matonyanaga na andũ mũno. Jesu twakĩrwo, Jesu agĩkũra mĩena-inĩ yothe, ndakũrĩte mwena oro ũmwe, tondũ ũngĩkũra gũtingĩarwo nĩ mĩena ĩno ĩngĩ, you live an imbalanced life. Kwĩ mũndũ ũtahotaga gũikarania na andũ, that is social. Kwĩ mũndũ emotionally angĩoka ũndũ kanini arakaraga na ihenya mũno, no kona no nĩ arakara emotionally, tondũ ndahotaga gũ-contain his emotion. No tũkerwo Jesu rĩ, he grew maũndũ-inĩ macio mothe. Na rwakwa thĩinĩ wa Mwathani rĩ, hĩndĩ ya mwana angĩgĩciarwo na agĩkwanjia gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire, aciari no moranie, mwana ũyũ witũ ndĩrahota kũrũgama, mwana ũyũ witũ ndĩrahota kwanjia gwĩka maũndũ. No manjie kũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ mwana ũyũ witũ kaĩ tũtaramũfeed ũrĩa kwagĩrĩire? Tondũ mwana agĩciarwo rĩ, agĩrĩirwo nĩ akũre maũndũ-inĩ na atuĩke nĩ aronekana nĩ arathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa ithomo tuthomire thĩinĩ wa Hebrews 12 na mweri ũcio wa 12 rĩ, tuthomeirwo harĩa rĩ, Paul achallenjaga andũ aya meraga atĩrĩrĩ, akristiano a Jews matiakũrĩte ona gũtaũkwo, nĩ matũrĩte mathikĩrĩria maũndũ ũrutani wothe, no matiakũrĩte ũhoro-inĩ wa gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai endaga. Kwĩ andũ matakũraga ona maigua maũndũ na maũrutani ma Ngai, rĩmwe matikũraga thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Andũ aya matiakũrĩte, na nĩkĩo meraga atĩrĩ, rĩu ũguo nĩũkorwo mũrĩ arutani, but you have never grown. Inyuĩ mũrĩ o ciana, you are not yet mature. Mũtĩgwo nĩ kũheo irio nyũmũ, mwagĩrĩirwo nĩ kũheo iria, tondũ nĩ monekanaga atĩrĩrĩ, bado hawajakoma, bado hawajaiva katika maisha yao. Tondũ akĩmeraga atĩrĩrĩ, inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ arutani. No rĩrĩ, ona mũtũrĩte mũigwĩte maũndũ macio rĩ, inyuĩ mũtirĩ mũhota kũma-apply thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu nĩgetha mũkũre na mũtuĩke arutani. Kanitha wa Mwathani na akristiano ti building ĩno nĩ ũrĩa andũ a Ngai makũraga, nĩ ũrĩa andũ a Ngai makoragwo mamenyete kiugo kĩa Ngai na magagĩkĩra mũtũrĩre-inĩ wao, na gĩkonekana nĩ gĩciaraga maciaro, tondũ nĩ akũrũ na nĩ agima maũndũ-inĩ ma Ngai. Nĩ ũndũ ũcio akĩmeraga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtirĩ mũratuĩka arutani, na mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ arutani, mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ andũ agima maũndũ-inĩ ma Ngai, no mũtũraga o harĩa mwakĩrĩ. Mwathani aratwarĩria mũno, tondũ nĩekwenda ithuĩ na ithuĩ ta andũ a Ngai-rĩ, tũtuĩke andũ me kũgimara. Na njugĩte atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkũre kuma wana-inĩ witũ ta kristiano-rĩ, na tũmature-rĩ, we need to submit ourselves willingly kũrĩ Ngai, kwĩneana kwĩ Ngai, twĩneane kwĩ Ngai. We need to submit ourselves totally to the will of God. Hĩndĩ mũndũ akĩneana moko-inĩ ma Ngai, nere Mwathani nĩ kwenda niĩ ũmbũrie na ũthondeke kũrĩa Mwathani wonaga nĩ ndingĩarĩirwo, nĩgetha tũhote gũgĩkũra-rĩ, no nginya tũĩ submit to the will of God. Kwĩneana twatwĩna rwĩmbo kwĩneana kwĩ Mwathani. Na
ũgima mũingĩ na kayo nake nĩ arĩ ũtingia mũingĩ to kwĩ maũndũ marĩa monekaga na makonania these are the marks of a mature Christian. Kwĩ andũ njuga makiuga atĩ na mũtumia ũcio kaĩ nĩendete Ngai kaigua koguo they are able to see and to say these are the marks of a person who really ũkũrĩte thĩinĩ wa Mwathani. Na ũndũ ũmwe wonagia mark ĩmwe ya mũkristiano-rĩ nĩ wendo wa kwĩ Ngai-rĩ ndũrĩ kĩũria. Their love for God is unquestionable. Wendo wa kwĩ Ngai andũ acio makũrĩte as a mature Christian, their love for God is unquestionable. Nĩ mendete Ngai na maũndũ-inĩ mao mothe. Tũngĩthoma Mathayo mũrango wa 22 na mweri wa 17 37 yugĩte atĩrĩrĩ, love the Lord with all your mind, with all your heart, and with all your strength. Endai Ngai na ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu guothe. Andũ mendete Ngai na ngoro yao na meciria mao na gwĩciria kwao nĩ monekanaga. That is one of the mark of a mature Christian. Somebody whose love for God is unquestionable. Nĩ mendete Ngai na ngoro yao yothe na gwĩciria kwao guothe. Ona ũngĩthoma Deuteronomy chapter 11 of verse 1 nĩ yugĩte oro ũguo, kwenda Ngai na ngoro ciao ciothe na gwĩciria kwao guothe. Ũndũ ũcio ũngĩongerania mũndũ nĩ mũgima thĩinĩ wa ũkristiano-rĩ nĩ practicaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte na nĩ marĩ desire nene mũno ya gũthoma kiugo kĩa Ngai. They practice the word of God and what they have learned from that word of God. Nĩ maiguaga kiugo kĩu na nĩ magĩkagĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Thĩinĩ wa Jakubu-rĩ mũrango wa 1:22-rĩ yugĩte atĩrĩrĩ, tigai gũtuĩkaga o wa kũigua no tuĩkagai a kũhingagia. Do not be hearers but doers. Tondũ kaingĩ rĩmwe andũ aingĩ makoragwo kuo-rĩ nĩ arĩa maiguaga no ti gwĩka mekaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩmera mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ ekwenda rĩrĩ ũtige gũtuĩka no kũigua. Tũratũinaga rwĩmbo kũigua maathani na kũmahingia. Kũigua maathani na kũmahingia nĩgũkĩrĩte makimo othe naguo wendanio akĩraigwo na nacio thaingatwo cirawanga nawe ndũgetigĩre na ndũkakĩone hinya wame ndũkareke Ngai rĩtabutha. Kũigua maathani na kũmahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe. Koguo wendo wa Ngai ũndũ ũmwe wonagia mũndũ ũyũ nĩ mũkristiano mũgima nĩ mũndũ ũiguaga na akahingia maũndũ marĩkũ macio tondũ ũguo nĩguo Mwathani Ngai witũ endaga. Ũndũ ũcio ũngĩ-rĩ ũhana ũringa-inĩ ona ũcio tondũ nĩ gwathĩkĩra maathani ma Ngai, nĩ gwathĩkĩra the obedience to the commandment of God. Ũmũthĩ twaga maathani haha ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkanaiye, ndũkaneke maũndũ macio mangĩ, na twakinya tauga atĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha na wĩke atĩa na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ tweka atĩa. Are we able to, the people who stand with the commandment of God? Tondũ noguo Ngai agĩtwĩrĩte agagĩtwarĩria na maathani make na agagĩtwa ndũkaneke ũndũ mũna na mũna. No kaingĩ wahota gwĩkora no kuga andũ maugaga ũhoro ũcio no rĩngĩ tiguo megwĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ wonanagia mũkristiano mũgima nĩ marĩ kĩndũ magĩtungata Ngai-rĩ matungataga na ngoro yao yothe. I'm saying in English, they are passionate in their services for God. Magĩtungata Mwathani-rĩ matungataga Ngai na ngoro ciao ciothe. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Colossians chapter 2 and verse 22 yugĩte atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũrĩkaga-rĩ wĩkage na ngoro yaku yothe tarĩ Mwathani ũreka atĩa ũratungata. That whatever you do
ũtungatage na ngoro yaku yothe tarĩ mwathani ũreka atĩa ũratungata. Koguo andũ acio agima rĩ thĩinĩ wa kũmenyana na Ngai rĩ matungataga Ngai na ngoro ciao ciothe. Ũrĩa ũngĩ ngũrĩkia naguo nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ wĩtĩkio wao ndwenyenyekaga. Andũ arĩa agima a Kristiano ona magerio rĩ kiumia twaragia ũhoro wa Job ũrĩa wageretio mũno no wĩtĩkio wake ndwenyenyekire. Imani yake haikuweza kutingizwa tondũ arĩ mũkristiano mũgima. Ona maũndũ moka mothe augire atĩrĩrĩ, ndokire thĩ ĩno itarĩ kĩndũ na ngacoka itarĩ kĩndũ. Rĩko rĩa mwathani rĩreka atĩa? A mature Christian. Tondũ niĩ njugaga ũngĩenda kũmenya mũndũ amenyekanaga hĩndĩ ya crisis. Ũngĩenda kũmenya mũkristiano mũgima rĩithia gwake mũgũnda nĩ ũkũmũmenya wega hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ ekwĩnyita mahĩndĩ akũme nginya arĩkie. Ũcoke kuga ũcio nowe hĩndĩ ya agerio rĩ wĩtĩkio wake ndũrĩkaga atĩa, haiwezi kusimama, inatingizika. Lakini Mkristo ambaye amekomaa njugaga kwĩ mũndũ ũturubukaga mũno nĩgetha ũrakare. Na he mũini wa rwĩmbo-inĩ ndawa ya kũrakara nĩ kwaga gwĩka atĩa. Ika nĩmwĩka rwĩmbo kau, ndawa ya marakara nĩ kwaga. Nĩwĩnyika rwĩmbo kau rĩ ndĩraiguire hwaĩ gũkĩaria atĩrĩrĩ we ũrakaraga ũgĩka atĩa. Nĩ andũ matũmaroragio arauga niĩ no ndakare hiũkie mũndũ ũyũ mũno. Arauga niĩ hiũkagĩrwo no ndawa ya marakara rĩ nĩ kwaga gwĩka atĩa. Na rĩmwe ũcio nĩguo test of rĩmwe nĩ nyonaga mũndũ angĩkorwo ũndũ ũcio intentionally, no rĩrĩ angĩkorwo we wĩ mũgima rĩ ona mũne gũkinya ũcoke mũrethi na tha ndũnareka ũhoro ũcio ũtuĩke ũhoro mũnene, tondũ andũ mamacokaga gwĩkora hathara-inĩ nene tondũ matingĩhota kũhold maũndũ marĩa mokaga me manini mũtũrĩre-inĩ wake. No ũngĩkĩra marakara maingĩ na nĩ ũgũkua na ihenya tondũ we nĩ wekĩra mathĩna marĩkũ. No wĩtĩkio wa mũkristiano rĩ nĩ ũyũ wĩragwo atĩrĩrĩ, ndangĩ mũndũ mũgima onekwo maũndũ augaga o mwathani abo amũtĩra wĩtĩkio. Rĩu no kuga mwathani aboco maũndũ mahana ũguo, no ũcio nĩguo ũgima wake. Bwana Yesu asifiwe. Ũgima ngaragia ũhoro ndauga nĩ wĩtĩkio wa mũndũ ũcio rĩ ndwĩkaga atĩa, haitingiziki. Bwana Yesu asifiwe sana. We should not be wavering. Paul ogaga ciana rĩ they are tossed to and fro. Ciana ikoragwo na kĩ na rũhuho maũndũ maingĩ, no andũ agima rĩ. Then Hebrews chapter 6 and verse 9 yugaga atĩrĩrĩ, without faith you cannot be able to please. Koguo wĩtĩkio rĩ wĩtĩkio wa mũndũ hĩndĩ arũgamĩte wega nĩ ũhoro mũnene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ ũhoro ũcio ũngĩ wa mũkristiano mũgima rĩ atungataga Ngai na nĩ generous kũrĩ Ngai wĩra-inĩ wake. Generosity. Kwĩ andũ marauga atĩrĩrĩ ũũ nĩ ngamu mũgirwo nĩ ka. People are not generous even serving God. No andũ arĩa kwĩragwo na andũ aya nĩ generous. Thĩinĩ wa Corinthians chapter 1 and verse 9 rĩ yaugaga andũ a Macedonia rĩ they had given themselves to God. Na nĩ ũndũ wa kwenda kwĩ Ngai rĩ they were generous. Marĩ generosity nene mũno ĩrĩa yatũmire matungate Ngai. One of the mature Christian is their generosity in the work of God. Tondũ ũgĩtungata Ngai na nĩ ũmwendete no gwakinya generosity yaku na Ngai hena question. Ndwendete gũtungata Ngai na maũndũ ma ũgima wa mũkristiano wonekanaga even in your generosity. Ũrĩa ũtungataga mwathani na ũrĩa wĩkaga maũndũ ma Ngai. That's a mark of a mature Christian. That's a mature. Sunday he mũndũ okire mũhothi agĩikia karatathi ka tissue. Handũ ahothe mũhothi akĩhotha karatathi gake. Is that a mature Christian? Ashedwa kwa thĩinĩ wa mwathani. If you are a mature Christian ndũngĩka maũndũ ma mũthemba ũcio. Niĩ tondũ twanonarĩ ona tũkugĩra ũhoro rĩ kwĩ andũ mekagĩra mbaca hatarĩ kĩndũ.
mbere makoingia begisha high five na basa ndingi. May the Lord help us to mature in the things of God. Hina watu kamutana kwegai kweli krabu yetawiya. Woka kweka achidiko ni ugodo ino kana na tibie. Kana tiguo. No ta woka weka gai ugole tika yotwa na wena. Wena watu wanaki. Kwa wenu wakati ni wa mwadhani. We need to mature in the things of God. Todo ni da na mature Christian na dimekomuno. Anameka maulu magai na roki. Siao meta dia kiramo nyobaini yake. Bwana Yesu asifiwe. That is by the way. Kwa wale maturity tola ikuka waku mundu ni onaga maturity ola kwenda gwikala mundu uriku. Na no mo nyobaini yake gobia ukwagia ndo amara maboneki na ndikaga. Todo ena alika maundu maku na njirete kiti atia etagirire Christian maturity yonekaga nginya thiini wa mikothi yaku na ora ukana nyumba-ini yake na ya Ngai ngithira wora murango-ini cemaga ingitonya nyumba yake no korwo na muhothi uikare no bamunde gukuria ni gikoragwo ni mwitari na kuikaraki no ndungioka haha uike moko mande riu no egirira mande just sit comfortably. God knows you don't have. For it is not a matter of anything else. No ne we mugimari ni ukota kumenya maundu mwa matingi biake dukanegirire mathina macio thiini wa muturire waku. Kwa mu Kristiano mugima thiini wa 1 Timothy na murango wa na muhari wa kendari yugete atiriri, the love of money is the root of all evil. Etigo yuga no kainga pesa netu no yuga the love of is the root of all evil. Niye yate mo Kristiano mugima ne disciplined maudine makoni besha no tugata wake wiki kwe mwathani ugo ni mo mwathani arage twathia atiriri tutwike tondu cigo cia Ngai cia twira kinda ndari mwana ndekaga maundu kamwe na ndeciria taki no ndatwika mundu mugimari njikaga maundu taki ta mundu mugima. I am able to start kuwa na gwika maundu toria kwagirire kwa wewe wakani wa mwathani agitwariria uhoro-ini wa gukura na ihomo ya muso atwathoma ria John ria twira atiriri Jesu akimera nyine nie muthabibu uria ki na inywe mweho roge ruothe rukenda gucira maciaro no nginya ruikare thiini wake in order for us to grow in our spiritual life. No nginya tunyitane naki na mwathani uria we muthabibu uria ki tocio citwiraga atiriri ni muri mamenyaga na maciaro ma you will be able to know them by their fruits. Na Jesu akimera mwenda guciara maciaro mega abide in me. Wenda gukura mu Kristiano mugima ikara thiini wake wa mwathani na ni uriciara maciaro mega wa ikara thiini wake tondu Jesu ameraga mwaikara thiini wakwa na nikikara thiini wanyu ne muguciara maciaro mega. You will be able to grow in the things of God. Ni ukura wega muno no kona mutura wa tamu Kristiano nduri na ithagadago tondu ni wikarite thiini wake wa mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muthiri mwathani tondu no tuwina benda kwa uhoro ucio twaragia uhoro wa Christian maturity. We need to grow in the things of God. Na kinigetha mwathani atwathi tukurite tondu ati kanitha ti mwaka uyu ni ithue endwa kwa thiini wa mwathani tweka turi akuru na turugamite wega thiini wa maundu-ini ma Ngai nake Ngai nari gocagwo nekagiriru thiini wa itura Ngai witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru.
Thegio atiriko ni ndo kutolewa kidogo ya kai na jina nene ugo na gĩtĩkĩrio nĩ gĩtwaragwo. Rĩu nĩgetha tũheane mĩhothi itũ nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo 386 hakuhĩ nawe Ngai. na roho mwenye maundu mothe mega na roho
nginya munyoro tagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Na thikĩrĩria ciugo ciakwa na rĩrĩa mũhonokia witũ Kristo erĩte othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhũrũkia. Tondũ Ngai nĩguo gĩkĩrĩ gĩa gũkũ thĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe Yesu Kristo nĩgetha mũndũ wothe mwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ tũthikie ciugo cia Paũlũ ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ tũthikie ciugo cia Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrie harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũnini. Roriai ngoro cianyu na igũrũ nĩtũgathe Ngai mwathani witũ. Ti-itherũ mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we wĩ Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe tũkiugaga nĩ ũndũ ũcio twĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩkũgocaga igoco tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai ũrĩa wa ita igũrũ na thĩ bũrũri waku ũrogocwo wee mwathani wĩ igũrũ mũno. Tũtingĩenda kwĩra mĩthenya yaku mwathani mũnĩtha gũkĩra maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkona ciaku ingĩ itangĩka no wee mwathani witũ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio tũkĩra ũkĩmwe mwathani wega tũrĩa muoyo wa mũndũ ũmwe nĩ Jesu Kristo nĩwe thakame yake kũgĩra nĩgetha mĩtwe itũ ĩkĩrĩ mehia ningĩ watho maitũ tũthamĩre thakame yake ĩrĩa bata mũno ona ningĩ tũgatũra thĩinĩ wake mĩena mĩingĩ. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waya mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ waya waku na tha ciaku akuire mũtego nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake nĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake we mwene rĩruta rĩmwe nĩ akĩruta igongona rĩrĩa rĩthingu na rĩgũkũna na rĩrĩa rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha thĩinĩ wake mũtheru atĩ tũririkane hĩndĩ ciothe igwĩkabata maũgia ndagacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũyũ nĩ tha twautha mũno tũigĩtio tũigue na wĩtĩkĩre atĩ indo tũrĩkũ ciao wombire nacio nĩ mũgate na ndibari o tũrĩa mũrũ mũhonokia witũ Jesu Kristo aratũrĩcũkania ũkambĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana ũkũnyiũ gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mũrũ wake mũrathime mũno onayo thakame yake nĩ ũndathime ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate arĩ kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera Ngai mũrĩ ũrĩ mũrango tũrũ wanyu ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta mũrĩ kũrĩciria nyaka gĩkombe arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmanengera Ngai gĩothe gĩkĩ nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitwo tondũ wanyu nĩ ũndũ wa thĩ nĩ wa kũrũa kwa mehia ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage.
waguo ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. tũtũhe gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ O ta twĩkagĩra na twĩgathia, watarĩ magerio-inĩ, no tũtũikagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo. Ngai mwene hinya wothe nao tũtwaraga tene na tene, tũgũthaitha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe itheto rĩrĩa kũriũkia na maũndũ marĩa mahitho mamũre, irio iria cia roho na nĩcio irio cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũndũ mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugu waku wenda gũkũrĩ ithuĩ na kũrĩ ciĩga cia maitho atarĩtio kũna na mũthenya wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio ithuĩ tũregaga ũthamaki waku ũtagathira nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra, tondũ wa maũndũ magĩrĩire magĩkũra na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwene. Ningĩ twagĩrĩirwo twĩnyite ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku ũtũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro na nyamwe, ona tũikare maya marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, tũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arĩtĩagwo na akagocwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Thengiũ nĩ hau twakinya twĩna matangatho marĩa manini. Mweri 25 kiumia gĩkĩ gĩũkĩte gĩgatongorio nĩ cell number 1, nĩo magatongoria gĩthomo na nĩgũkĩhoka nĩ meharĩirie ũhoro ũcio. Cell number 3 ĩgatongoria mweri 22 August, nĩguo magatongoria, na cell number 4 magatongoria August 29, nĩguo nao magagĩtongoria, na tũkũragia arĩa matongoragia matũũra magagĩthondeka service ĩyo ĩgakĩagĩra na tũkona andũ angĩ makĩheana gũtungata kana tũtikĩrĩ andũ aingĩ, ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũta kũ-participate kanitha witũ no ũkĩgĩe na muoyo when we see almost all of us participating thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani. Koguo andũ acio makĩharĩrie na magagĩthondeka service ũrĩa mekũagĩrĩra, tondũ nĩ tũkĩonaga ũrĩa andũ mena itũũra rĩao magageria gwĩkĩrĩra na gũthondeka ũhoro ũcio, just a way of bringing our people back. Ithuĩ tũgĩciria twĩ pastoral twĩciragia andũ megũcoka atĩa kanitha-inĩ na magĩe na mwĩhoko na kwĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai ũyũ tũkinyĩtie hau nowe Ngai witũ. Koguo nĩ kũgeria tũgwĩka andũ muoyo, tondũ noguo tũngĩgĩka, andũ macokanĩrĩra na mahoya, Ngai no egũthiĩ akĩmekagĩra hinya wa progress on. Ũhoro wĩgiĩ time card cia wabici, na nĩ wega tondũ andũ marespond na nĩ mareka ũguo, tondũ kanitha ũrĩ wanyu na tũtangĩhota kwĩneana na kwĩheana motungata maingĩ ma kanitha no marũgame, na nĩkĩo Ngai agũkuĩte na agakwendithia ũkorwo ũrĩ mũkristiano na ndũngĩkĩigua tho nĩ gũtuĩka wĩ mũmemba wa kanitha ĩno na nĩ ũmĩcapotaga na kũmĩrũgamia ĩgagĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ wa Ngai. Saturday no tũrorete twakorwo semina ya athuri a kanitha na ĩgakorwo ĩkĩanjia thaa 2 na tũrĩkie thaa 7 twĩna mwaria, na nĩ tũkagĩa na mweke wa kũfellowship hamwe ona gwĩkĩrana hinya nĩgetha wĩra wa Ngai naguo ũgĩthiĩ na mbere. Kindly those that are concerned diarize that, na tũgagĩkorwo na mũthenya mwega njuma Ngai agĩtũkinyĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkũmũmenyithia nĩ tũtigĩtwo nĩ ndagĩtarĩ August Mũcori, na ũmũthĩ thaa kwĩna mahoya kũrĩa kwao, na no ũrĩa twĩkaga ta kanitha no gũkĩmũria arĩa mekuonekana moke thaa 9 icio nĩgetha tũkĩhoe na andũ acio, na service ya kumagaria mũthuri ũcio ĩgakorwo haha nja kĩharo-inĩ, nĩho tũkaga tũgekĩra gongona nĩ ũndũ wa social distancing na maũndũ macio mangĩ. Koguo tũtonyaga kanitha-inĩ no haha kĩharo-inĩ tũrĩkie ũhoro ũcio.
ucio ngina ngoni cell number 1 ni gukorwo na ngwataniro mweri 25 ni gakorwo kwa Jennifer Kesa thutha wa Kikuyu service. Koguo ni cell number 1. They are requested to meet briefly today after Kikuyu service. Nimorĩtio metĩkĩre gũcemania hanini thutha wa gĩthomo. Gwĩcia maũndũ marĩa kuma namo mahana ũguo, Mwathani gĩtũrathime na twĩkĩre hinya. Kĩrũgamei rĩu. That's a very big concern to me. So this road, we need to be a bit cautious, but at the same time, because I think it's very dangerous. How we can talk to these people together on direct bounds. At least, I think those are very critical issues. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo nyũmba-inĩ yaku na tũigua kiugo gĩaku Ngai atĩ tũkũre tũgimare nĩgetha twagimara ũkenagio nĩ mĩtũrĩre itũ na ũtungata witũ. Rĩu Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhonokia ũtungata yaku. Rĩrĩa ũkaga nyũmba-inĩ yaku nĩagĩa na mũtino gĩtonya kanitha-inĩ waku. Thank you tondũ wamũhonokia na macio mangĩ makĩrĩho Mwathani ũkũmuonekanĩra. Gĩtũgitagĩre Mwathani twĩthũ nyingĩ ona tũrĩ barabara-inĩ tũrĩ o gĩkuũ-inĩ ona tũrĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ tũrĩ o gĩkuũ-inĩ no Ngai gatũhonokagia kũrĩ wara wothe wa Shaitani ona mĩbango yake. Iririkane bamĩrĩ ya mũcori acio rĩu makoretwo na ũhoro wa gĩkuũ kĩu kĩa ndagĩtarĩ na ũririkane mũico ũcio in a very special way no marabatara gũcererwo nĩwe Mwathani no mekĩre hinya na mwĩhoko atĩ Ngai ndũmatiganĩirie. Twarana hamwe na andũ aya aku Mwathani na magĩthiĩ motungata marĩa mangĩ me mbere-inĩ yao Ngai magĩe na hinya na kwĩhoka na gũgweterera na tuona ningĩ mũthenya wa kiumia tũgacokeria ngatho tuona tũrĩithĩtie no gũtũhotanĩra nĩ ũndũ ta ũguo twĩtĩkĩtie wega-inĩ na ũtugo wa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu nĩguo ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũmenyete ngero mwendete ona nyamũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikara hamwe na inyuĩ na kĩinũkanĩrio kwanyu mĩciĩ-inĩ
kumaringo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ.